Maru-inĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya no nginyagia no tũremwo nĩ kwaria maũndũ maya mothe, no ta ndaigua ta hena gathĩna harĩ andũ arĩa mehana. Nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩhingana. Ngacokia ngatho mũno kũrĩ Triza Munyeki, nĩ wakorwo kũrĩa mwena wa TX, twenda rwĩmbo agatũhe, tũkaigua twĩ nice rĩ mũthenya wa Friday, na tũithuĩ tũtigĩthiaga kwa furahi ta Brendan. Ithuĩ twenda kũburahĩra haha tu na kiugo kĩa Mwathani, na tũgĩcoke tuona ta tũrathiĩ ta tũratiriha, no tũremwo nĩ gũkeo na mahinda mothe. No Mũgĩkũyũ, either nĩ mũteti kana nĩ mũtongoria, ta rĩu ndakorwo ndera reference, no tũmetaga buana buana, agĩtuĩka install thĩinĩ wa Bwana. itũra, Bwana. ona ng'ombe nĩ ciarĩaga mũgũnda, nĩ itũra nĩ rĩarũgamaga. Tũgĩkũra twamwĩtaga buana wa kanitha wa PCA. Thikũ ici hihi maũndũ macio makĩrĩ kuo kana matirĩ kuo? We nawe wĩ father, ndaigua ũkiuga atĩ ona warũthĩrie ko wĩ mũndũ mwĩthĩ ndũngĩgerete njĩra ĩyo. Ndakũra ngona ta ũrecokia, ta ũrona maũndũ ũrĩa matagĩrĩire. Tũgĩtiriha, Mũgĩkũyũ, tondũ nĩo tũkwaragĩria mũthenya ũmũthĩ, kana arĩ kwa mbũri, kana arĩ gwa kanitha, kana arĩ ũtongoria-inĩ, ainũkie kĩ, father wa Ngai? Reke ngwĩte tũndũ twĩrĩ, tondũ niĩ nĩ njiguĩte mũgambo wa Ngai, na rĩu nĩ ũthuthuria ndĩreka nyandĩke ibuku rĩngĩ, tondũ nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ, nũ ũkũrĩrĩra andũ akwa nĩguo manyamaririo, magoti nĩguo maingĩhire, maruta kanitha-inĩ nĩguo maingĩhire, na rĩngĩ ona ũrĩa ũretio indo ici, mbeca ici rĩ, ona ndarĩ wa gatũ, no tũtũma hihi cũcũ ũcio arendirie harĩa erwo Jumapili no kinya arehe 20 ĩyo. Arahotha nathi na mbembe. Na akorwo nĩ arendirie rĩ, ndakarehe thĩ ya ciringi noti ya 20 ĩyo. Kana na arehe ndakarehe irĩ bunje noti. O arehe inyi noti gakũkwa. Kanoti ka 50, ndakarehe irĩ bunje. Na o mweri rĩ, 200, gacunjĩ ga 10, nawe nĩ karigũ arendirie, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo. Wamũkama ũrenda kũnyua kinya thakame yake. Cũcũ ũcio rĩ, wĩrĩgĩte ũrĩa waranga kũu gwake, ũgathiĩ kũmuona na ũramwĩra atĩ he aga kũruta icio 200, ona angĩkua niĩ ndikamũthika. Ya gũthika rĩ, nĩ kĩimba tũthikaga, ti mũndũ, tondũ mũndũ rĩ, ngoma yake ĩkoragwo ĩcokete kwaũ? Kwa mwene. Kwa Ngai, kwa Ngai.